Angels Band tuthathaie turi hamwe. Gai moradimi peredi magero rio kwenda. Nitukaheo kiugo kia mwihoko ni Reverend Patrick Njogona. Shoke turike deretine na meyuthi tuigue mugambo wa Gen Z. Nigeshi hada thita. Tuharukie twarapa. Tuoe kihembe na karengarenga. Amunde tugakorwo na aini gothi. Nanie DJ Covenant ndimanegererie mutukanio mwaki. Ndukana tire. Ara huko saja muke na nyimbo cia gugucanjamura na gukumiriria. Aikiaga guku wocaniki. Kuria utheri wa rucini urehaga nyimbo cia kugoca na ngoro ikaihurwo ni witikio. Ikara mitambo-ini na ureke roho waku ambarare. Hosana gutambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O muthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Mugocei mukihurithanagia thani iria ng'ambi muno. Mukumiei na thani iria ihurithanagio ikagamba o kugamba. Gitanagira na Yeshiro An gikurehera badi. Aini rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu. Na kwaya cia thiomi itiganite. Bararie Goku Inoro TV. Umelinua. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Mamwe mamaria tukuhaririirie Inoro miaraho. Minista wa ugima wa mwiri kuhe mukana thibitari kiumbe iria irahenania niguo kuheo marihi maca. Aikari a Kerarapon kugunika na tabarĩra ya maĩ kuma kũrĩ thirikari nene. Na oho tũrĩ na riboti ĩgiĩ ũrĩa Kenya maririkanaga mũthĩ wa mwarahuko wa Sabasaba. Atho cia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV nireketie kwihanda wega ta wega thaa 7 cia miaraho kwanyudie kuhana atia guku Nairobi no heho nene muno makiria njui hande ori onae no wimenyereire ngumenyithio na bururi ohana ni ria kwanjitika gitunga Power Boy. Tukejereria ni ati atongoria a dini ya Ithiramu kaunti-ini ya Mombasa riu marera President Ruto ake nginyagia muthigiti thingira-ini wa Iregi thutha wake kwanirira na kuga ni araka kanitha kuo makiuga thingira wa Iregi ni giikaro gia kuonania urumwe wa bururi noguo onao na witikio wao mari na kihoto gia gwakirwo ihoero maretio makimenereria itua ria igoti nene ria kuga ciana iria iciaretwo nja wa
kihoko kia witikio wa Githiramu ire na kihoto gia kuheo igai ria maithe mao makiuga ni mugaru na urutani wa dini yao. Nasi pia tunainua sauti yetu na ombi pia twaomba, maadamu State House ni sehemu ambayo kwamba inabeba watu wa dini zote, kama ilivyopatikana jengo la Wakristo ama kanisa, nasi pia twaomba ipatikane jengo la Waislamu ili tukiwa sehemu kama ile nasi tupate sehemu ya kuswali. Haya ni mambo ambayo kwamba yanagongana kabisa na dini yetu ya Uislamu. Tunauliza kama Waislamu, leo iko wapi haki yetu ya kuabudu ikiwa mmetutolea hukumu kama hii? Mujue this time takuwa ni biashara. Hawa wanawake wanarukaruka nje kule watakuwa wakifanya biashara na miili yenu kabisa. Anakuja anatembea na wewe na kuzalishia mtoto, anakuletea na kupeleka kotini, anakuja kudai, utadaiwa ulipe, umwangalie yule mtoto. Nake Minister wa Ugima wa Mwili Aden Duale ni ahete mukana thibitari kiumbe iria na itanya ya kuhenania niguo iheo marehi ma SHA ni thirikari. Akiaria ri mwena wa Voi county-ini ya Taita Taveta, Duale augite thirikari iri na mitaratara yayo ya guthurima thibitari kiumbe iria irabatara marehi ma SHA na njira ya utheri. Masewadi wa Murithini wotuhariririe riboti ino. Vede ya musemanio wa kuthomithia muingi bata wa mutaratara wa maribi ma urigiti wa SHA mwena wa Voi county-ini ya Taita Taveta, Minister wa Ugima wa Mwili Aden Duale augite ni abete mukana thibitari kiumbe iria ire na itanya ya gukungia thirikari wara niguo ibeo maribi ma SHA. Kenyatta National Hospital iko na theater 25. Huyo ako na room 2, anasema ati anafanya kila siku surgery 50. Mimi na rais tumefunga hiyo hospitali. Minister yo ogete gukinyira riu andu aria mandikithitio mubango-ini wa SHA ni milioni 28 county ya Taita Taveta ikiandikithia andu 159. Tulikuwa tunadai milioni 4 wakati wa National NHIF. Sasa hii zimefika mpaka 28 milioni. Mpaka daktari wa Taveta ananiambia, Mwadime, sasa hivi muda mfupi tu sitakuwa na haja kuchukua pesa ya county, nitakuwa nanunua madawa yangu nikiwa hapo hospitali. Muingi ukiurio kuthia na mbere kwiyandikithia kwa mukira maribi ma SHA, thirikari yugite ciringi milioni 165 ni irikitie kurekererio thirikari-ini cia matura niguo kurugamirira urigiti wa SHA. Mlijua kuwa chuma hata utanunua kitambo, wakati wa NHIF ulikuwa unanunua chuma, sasa hautanunua chuma. Mnajua hivyo? Hamjui? Tutaendelea kuwasomesha manufaa ya SHA. Huu mradi mkisikia *147 na naona hamkubali, kujeni tuwafunze, kuna mambo mengi na manufaa mengi ambayo yanawangoja. Gilibotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Murithi. Egatho Mase Wadia wa Murithi. Nake mubunge wa county ya Nyandarua Faith Wairimu Mugitau niwe guthie na mbere na gwethera andu aria mari no fatari wa irio cia uteithio Nyandarua thengia ya uteti uria uratambio mwena ucio ati guku ni kunyarara muingi wa gicigo kiu kiria kiwekaine na kunyita itemi inene hari kuhonia bururi. Mubunge uyu augite aria marahura uteti na irio icio cia uteithio no gacira maretha kuhura uteti na tafarire no guku akimenereria atongoria a mung'ethaniro aria makoretwo makimuruma king'ang'a-ini. Tore mwandiki wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Mucemanio-ini wa muingi mwena wa mukungi thiini wa gicigo kia ubunge gia Kinangofu nikuo kirindi kinene gikinyitie kwamukira irio cia uteithio. Aingi ao ni andu akuru na atumia a ndigwa kuria mubunge Faith Gitau eranire guthie na mbere na kumahangira uteithio uria angihota. Augite ndegutigithiria kumathira muingi wa Nyandarua irio cia uteithio makiria kuri aria mabatairio niguo ona thengia uteti uria ukoretwo ukihurwo wa kumenereria tafarire eno. Nyinyi mumetumana, mumesema hamuna chakula. Mimi nimeenda kwa serikali ya William Samuel Ruto, amenipatia chakula, na hapa kila mtu hapa ataenda na mchele kilo 5.
maharagwe kilo 5. Nyitanira nawe ili andũ aitũ mararirikanwo tutiendaga gũtigwo na thutha. Kwa hivyo tunakushukuru sana ni ũndũ ũguo ririkanĩte andũ aya a itũra rĩrĩ, na otoguo muge uga atĩ kĩrĩa kĩoneka andũ aya matangĩkwendete kĩrĩa ũkũmareheire matingiumire mĩciĩ. Koguo we mheshimiwa ndũgatinde gũthikĩrĩria inegene rĩrĩ no kuja atĩ andũ anga maraheo mareka kĩrĩa wona mheshimiwa reke gĩũke tondũ twĩna kĩhoto gĩa gũkorwo tũgĩkĩona. Oho augĩte ndekwenderio guoya nĩ ateti a mũng'ethanĩro arĩa mamũmbanĩire na kũmũruma kĩng'ang'ainĩ, akiuga kahinda no gegũkinya o mũndũ athukĩrwo na mũigana wa maũndũ marĩa ahotete gũkinyanĩria mwerekereinie wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Maneno yetu hapa Nyandarua lazima tuyachunge. Itikie watu wa nje watuletee siasa za matusi hapa kwetu. Mimi kama mama county, hata wanitukane kutoka asubuhi saa 7 jioni, waside huku wakisema mama huyo, mimi niko hapa na sitoki Nyandarua, nitakuwa hapa kutoka asubuhi mpaka jioni. Arĩa mwathurire kĩrĩa mageka thutha wa mĩaka 5, mundu nĩ agacokia scorecard. Mundu agatinda akiuga atĩ ndĩrarũmagĩrĩra u nĩ wĩra ũrĩa waheire mũndũ tondũ wavotire ukimwĩra nĩ twakũhe mandate ya mĩaka 5. Woka Nyandarua aria na andũ aya mere ũrĩa ũrenda no tiga gũtũrumĩra atongoria aitũ. Uguo nĩguo twakũhoya. Ngiribata Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thank you Peter Mwangi. Nao aremi kuma kaunti cia Laikipia na Meru nimagunĩkĩte na gĩthomo kĩa ũrĩmi. Mĩhang'o ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ ataramu a ũrĩmi nĩ gĩthomo kĩrongoreirie kũhe arĩmi ũgĩ wa kũhanda mbegũ cia kĩrĩu iria ithuthurĩtio hamwe na ũhũthĩri wa ndawa itarĩ na ũgwati. Gĩthomo gĩkĩ kĩa ũrĩmi gĩtabanĩirio itũra-inĩ rĩa Mairo 6 na gĩtabanĩtio nĩ ataramu kuma gwa kambuni ya ũthondeki wa mbegũ, bataraitha na ndawa cia ũrĩmi ya Amiran manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Laikipia. Laikipia County Government na Amiran tũkũnyitanĩra atĩ twĩna extension officers aitũ nao marĩ gũkũ na Amiran mena extension officers yao na nĩ makũmateithia kũmathomithia ũrĩmi ũyũ, magoka makona ta demo farm magacoka magathi magathomithirio kwao mĩciĩ. Arĩmi gũkũ maugĩte nĩ matanyĩte ũrĩmi wao nĩ ũkũmahe umithio makĩria nĩ ũndũ nĩ makũhanda mbegũ njega na mahũthĩre bataraitha nginyanĩru. Na twacoka mĩgũnda-inĩ itũ ndĩna matĩ-inĩ tũkũhota gũkorwo tũkiuma ikinya harĩa tũrarĩ. Rĩu nĩ twathoma maũndũ maingĩ na tuona nginya mena variety iria citarathũkia mĩĩrĩ na citarĩ na acid iria ikũhota gũkorwo atĩ ona mũndũ warĩa ti gũkorwo ikĩmathũkĩra. Atĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũtirĩ na wĩra, koguo ciana ici nini kana Gen Z maingĩra kũrĩa mũgũnda-inĩ na variety kũrĩa ĩrĩ njega, tũtaendelea gũkua vyema, tutalima poa na Ngai nĩ wa gũtũteithia na nĩtũgwĩkĩra mbeca mũhuko-inĩ. Oho nĩ makũngũĩire kũhingũrĩrwo ceceni ya kũgũra mbegũ, ndawa na bataraitha hakuhĩ nao, makiuga nĩ kũnyihia ngarama ĩrĩa makoragwo nayo magĩcigĩra na Nyuki na Meru. Akorwo nĩ ta harĩa niĩ handaga niĩ ndĩragũraga 346 na rĩu thaa ici nĩ maranjĩra nĩ ndĩrĩgũraga 340. Rĩu nĩ ndĩkoragwo ndĩ mũkenu tondũ na kũhũthĩra transport ya kuma harĩa ndĩ nĩ cingigana rĩmwe, koguo haha nĩ faida kwa excellence gũkinya haha haitũ. Na tena indo ciao cina bei ya njega na rĩu tũtikũhota gũkorwo tũgĩthiĩ kũraihu gũkorwo tũkĩgĩra bidhaa ciao nĩ tondũ nĩ ciatũkuhĩrĩria ndĩtũhana ta aikari a Laikipia. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Amiran Matt Dune augĩte wa bata makĩria nĩ gũthaya arĩmi na ũgĩ wa ũrĩmi wa kĩrĩu nĩguo ũrĩmi ũyũ ũkoragwo na umithio. The idea is that we showcase the latest technologies, and that includes hybrid seeds and high quality chemicals and irrigation systems. Used in combination, you can generate much greater yields, higher germination rates, and a greater level of success and return for the farmer in terms of income and production. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wĩrimũ. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ anyitĩrĩirwo nĩ atongoria angĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma tatawe mũtigaire Gladys Muthoni mwena wa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri. Tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere.
tutingire irima riri turi na nie kuma lauma office ndi ndoka kumwona aturaga andu banagira ngaigua guoya ekoina mangoro na guconoka tondu maitu uyu komete haha ni ahete uhoro kijito ha kijira mundu ucio muracera nake witagwo Ruto ti mundu mwega uyu maitu memenyerere muno yakarehe ndiru nyumba ino itu na ruriri maitu uyu komete ha kijuria mundu ucio muracera nake ri ithe tuwe wacinire ciana citu kuria Kiamba ithe tuwe wahurithirie ruriri rwitu mwaka wa 2007 na niki ureka na mundu ucio mwira ni twamuhire ni mundu mwega ni acenjirie reke tuthie nake tata ngejira oi mwana wako oi tiga gimura acha tata ndingitiga kijira tiga mwana witu tujira mundu ucio we ni agakunyarira acoke anyarire ciana ciaku arikia anyarire ruriri uyu komete ha jeiguire ngimukararia tugekararania gikimwira riu ri ona ucio marugamite nake ri ona kiatakiri mwega kijira riu ri ici ni hitigiri imwe magego na ria ngindiri ona ne kafe no etari magego tondu ndingiturenda muthenya ki iguturi okaho tiga guthiire no ina magego ni gutunina riu nie ndiraimira kuona tata ni guconoka ngarigwo ngumwira atia tondu ni anjirite arandumanire ndokire kumuona muthenya wa muico ngikorwo ndwatwikana ngarigwo ngumwira atia tondu ni anjirite o uria tata anjirite anyaririte nie akanyarira ciana ciakwa riu ni ruriri aranyarira na tutire handu hega tuwe Ngai atuteithie tondu na tubangire maundu mega uguo nie ni mwendera turagathia ukumaguru kuma laiga twobiciri mutire mwanyona ni guconoka ngarigwo ngumwira atia tondu ni ndarahire mundu uriku ithira turaga kwa mucii ngamwita ngamwira ari mundu mwega ndenda mundekere nigetha nyanjie guthii ura ndathia magundu mwandekera irima riri turi ta ruriri ni wihia wakwa ni wihia wakwa munene ma ni mukundekera nyumba itu to ndiathikiriirie maitu ha Dr. Kalonzo Musyoka tafadhali my brother utusaidie as a community we are in trouble and we are at crossroads. My mother here had warned me that William Ruto is an evil man, and if he is elected president, he'll persecute me, my children, and our community. It has come to pass. I'm not worried about myself because I'm the one who caused a mess. So me, I can be persecuted, my children can also be persecuted. But for my community, we need help. Watoto wetu wote wamefutwa kazi. KRA amefuta watu wetu. Polisi amefuta watu wetu. Kila pahali biashara zetu zimeharibika. Juzi ametuma watu Nairobi wamechoma biashara zetu. But our greatest concern, where we need help, is the decision that was made last Saturday in State House when the president summoned all the police commanders and ordered an onslaught and persecution of our community. And it has begun in earnest. Out of the more than 400 people who have been arrested,
92% are people from this region. On trumped-up charges, no evidence, nothing. Just as my aunt here had told me that this community shall face persecution. We are shocked that ya kwamba huyu majority leader wetu, the MP for Kikuyu, working with William Ruto, have embarked on a scheme to have our young children taken to all manner of courts with all manner of charges. I was informed yesterday there is a girl called Wanjiko Thigan and Peter Kawanjiro. The MP for Kikuyu ordered the DCI to have the two arrested because they are from Kiambu and be charged with banning the locals in Kikuyu and storming police stations in Dagoretti. They were arrested with no evidence, nothing, no charge, nothing. And the police went to court to say that they be given 21 days to continue with investigations. Our lawyers here, led by Gacheri and others, and I want to thank our lawyers, put up a very strong case that they need the witnesses to be identified and the facts of the case to be put before the magistrate. And in the two cases, the magistrate ruled there is nothing. There is no reason for them to be held. Moja akaachiliwa on free board, mwingine kwa cash bail ya 200,000. Huyu MP wa Kikuyu akatafuta William Ruto na akamwambia hiyo watoto wasiwachiliwe, lazima wafungwe. So polisi wakasema the only way, because now the courts have released them, there is no other way. They should be rearrested and charged with offenses under the Terrorism Act. So inside a police station, elite officers from the anti-terrorism unit came in commando style with very serious weapons, firing in all directions, and rearrested the two young people, a young girl of 24, a young boy of, I think, 28. Since yesterday, they have been held in Communicado. And we have been told that they are being tortured and forced to give false testimony against leaders, so that also those leaders can be charged with the crimes under the Terrorism Act. So mimi nakuuliza wewe, leader of majority, how? You are one of us. How can you join William Ruto to persecute our children on trumped-up charges on terrorism? How fluid is this government that ya kwamba imehangaishwa na watoto ya miaka 24? So we are saying, Senior Counsel Martha Karua and Stephen Kalonzo Musyoka, we are requesting kama itawezekana hawa watoto wawili wakipelekwa kotini hiyo ya terrorism pale Kahawa on Monday, tafadhali mkuwe pale, kwa sababu Ucio ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua akereria maundu maria makoretwo guku bururi-ini na makiria gikomithia nginyagia unyitani wa migwate makiria iria igithiete na mbere na kwihiriria guku bururi-ini. Mohoro macio kana ndumiriri yake ni ukorwo kimiamukira mohoro-ini maitu ma thaa imwe. Tugitigana icio ni ati ciana itanyihiire 1,000 cia thukuru cia nathari cia muingi na cia andu kiumbe wa dini ya Olkeri gicigo-ini gia Kajiado ya Rugongo ni nyitete itemi monani-ini ma mwanya ma taranda. Mamwe ma maundu maria ciana ici cirehete monani-ini maya maria manyitithiirwo ni thirikari ya kaunti ya Kajiado ni hamwe na nyimbo, marebeta, guthungutha gatagati-ini ka mangi. Turamwandikitwo wa mohoro wa Cuka wa Kiarie aracariria. Kiharo-ini kia matasi ya Kajiado ya Rugongo, ugemu wa matonyo maria mehumbitwo ni ciana ici cia nathari nimo maraguciriria maitho ikinyita itemi monani-ini ma taranda ngurani.
Pauline Mwangi murugamiriri wa githomo kia nathari Kajiado ya Rugongo agitucorera mbica ya maria ciana ici ireka muno tondu tuma na activity 10 iria ciana cikwagĩrĩirwo gwĩka hariho mithako ta ya taekwondo hariho solovas nigetha ciana cihote kwĩerethera na makiria singing games nigetha ciana cihote kuonania miondoko ũrĩa mangĩhota gwĩka. Koguo nĩ tũracokeria arimũ aitũ ngatho tondũ nĩ tũrona mũno nĩ mahotete kũrũmĩrĩra curriculum ĩno itũ ya CBE na tũgacokeria thirikari itũ ya county ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtwara training. Kũhetũkĩra monanio maya arutani nĩ matarĩirie bata wa gũkũria taranda cia ciana kuma cirĩ o nini. Maana talanta sasa hivi ndio hulipa hasa katika maeneo dijitali. Ukiangalia katika TikTok na zingine utakuta kwamba watu wanatumia talanta zao kujipatia mapato. Amemaliza kidato chake cha 4, ameenda labda chuo fulani, lakini bado anakuja kujipatia mapato kupitia kwa ile talanta aliyonayo. Tumeona mambo mazuri sana, watoto wetu wako na ability, ni vile tu tungeweza kuwapatia nafasi wa kufanya nini? Kuonyesha hizo talanta, nafikiri tutakuwa mbele zaidi. Riandĩkithia nĩ rĩikĩtio gũtwarithia monanio ta maya icigo-inĩ ingĩ nĩguo gũteithia ciana kũgĩa na ũtaũku ma maũndũ marĩa marathoma irathi-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Matacia Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Egatho Wacuka wa Kĩarie. Na riboti iyo nĩ gũtũhe ndagĩka nini cia gũikĩria no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Nigukorwo marakara make nĩ makaida o kanini no utugi wake nĩ wa gũtũria mũndũ muoyo. Kĩrĩro no kĩrarĩre ũtukũ wothe no rũcinĩ gwakĩa kũroke gĩkeno. Kiumia gĩkĩ tarĩki 3 wa mũgwanja mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa rurumũka tweo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Kigongona rĩrĩa rĩngĩtũma kana kigongona kĩrĩa gĩtũmaga andũ meyuma andũ mahingũki nĩ kigongona gĩa ũtaũku. Nyitanĩra na Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Ngai nĩ akũheaga ũũgĩ waguo skills ũkona thĩinĩ waku ndũrĩ na nduma. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Siku njema huonekana asubuhi. Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Atata amuru. Bema. Mweserana waso akorire mukodo. Singia na kitu bwana. Nini? Do you know who I am? Who are you? Can you call the manager? Ingia bwana. Naweza ingia bwana, wewe ni kiwe. Yes. Sikonyole. Gikonyore Experience tugashanjamũrwo Kajay Salim, Nyawera Siren na DJ Dibul nake MC ni Auntie Jemima. Ate mwana Maria Gaswi mutikamuhe bebe gatiga kure. Sawa sawa kedukorore. Njĩtagwo Lucy Ng'ang'a na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa ngũkũrutĩra igongona rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *860*281#. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe.
Ũngĩikara ha mũndũ mĩaka 12 mwene atoĩkaine na atoĩ wĩ kũu, hĩndĩ ĩyo no ũthiĩ wĩre igoti njikarĩte haha mĩaka 12 na mwene ndimũĩ na ndirĩ ndagio nĩ mũndũ, koguo rĩu handũ haha rĩ no hetĩkĩrio hatuĩke hakwa. Mũgũnda wa mũkui ndũngĩendio na njĩra o yothe nĩ mũndũ ũngĩ ũtambĩte gũthio process ya igoti. Egatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera twacokereria na mbũtũ ya andũ ethĩ arĩa mahetwo wĩra wa gũtheria njũĩ iria citagĩrĩra rũĩ-inĩ rũnene rwa Nairobi nĩ marenda rũhonge rwa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie kũruta watho wa kũhotithia arĩa makuhĩrĩirie njũĩ kwaga gũitĩrĩria maĩ ma gĩko njũĩ-inĩ ici. Marĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o yao ya gũtheria kũrĩa makoranĩte na mĩhĩnga ya gũtheria njũĩ ici kumana na andũ kĩũmbe arĩa managĩrĩria maĩ ma gĩko njũĩ-inĩ hatarĩ kĩharĩro. Mbũtũ ya andũ ethĩ arĩa mahetwo wĩra wa gũtheria njũĩ nyinyi iria citagĩrĩra maĩ macio rũĩ-inĩ rwa Nairobi kuma kĩhumo gĩacio kũrĩa nĩ itomboya-inĩ rĩa Ũndirĩ Kikuyu marahoya mawatho ma ũmenyereri wa njũĩ kũrũmĩrĩrwo. Tondũ tools nĩ kũndũ kũngĩ nĩ irabatarĩkana tools njega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũkoretwo twĩna challenge tondũ kũndũ kũngĩ nĩ mũrathi mũgakora ta rĩu mũndũ ũrĩa wekĩrire siwa thĩinĩ wa rũĩ rwa Nyongara tondũ ĩthiĩte na gravity, kũndũ kũngĩ athiaga agekĩra manhole gatagatĩ ka rũĩ. Rĩu rĩrĩa siwa ĩyo yahũra ũrathi wakora gĩko kĩu gĩothe kĩrathi rũĩ-inĩ. Ningĩ ũndũ ũcio ũngĩ kwĩna andũ matarĩ ma comply na watho wa gwĩkĩra connect siwa bado monereirie gĩko rũĩ-inĩ. Mbũtũ ĩno ĩrĩa ĩtaranagĩrio na kazi mitaani marenda kũheo indo cia kũruta wĩra nĩguo makinyanĩrie wĩra wao na magatarĩria ũrĩa wĩra wao ũmaritũhĩire. Ũyũ nĩ mũtongoria wao David Wakogi. Mwĩno twaheirwo andũ 50 arĩa marutaga gĩkundi kĩa andũ 25 wiki 2 makahurũka. Kikundi kiu kĩngĩ andũ 25 gĩkaingĩra. Kwa tũrĩ andũ 50 no tũrutaga na cohort 2 ĩrĩa thiaga 2 weeks per cohort. Kuongererwo andũ angĩ nĩgetha ithuĩ rĩrĩa harĩa tũgũtheria he haitũ rĩ na magatheria mwena wao rĩu koguo njũĩ ciothe cigakoragwo ci theru cirũgamĩrĩirwo nĩ andũ matiganĩte o andũ handũ hao. Kũringana na CEC wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kiambu David Kuria aheanĩte mũkana kũrĩ onjoria na ene manyũmba manene ma gũikara arĩa maitagĩrĩra maĩ ma gĩko ĩmwe kwa ĩmwe rũĩ-inĩ kana kũmarekereria matherere. Getha atũteithie kũrora gĩko gĩkinyĩte kĩwango kĩigana atĩa. Ongo hena gĩko kĩnene no kuga tũkuga maũndũ ta macio mekwo ma kũhingithia kũrĩa kwĩna gĩko kĩa maĩ na nĩ affect environment ĩrĩa hakuhĩrĩirie. Aikari a itũra rĩa Ũthĩrũ 7 nĩ amwe arĩa makoretwo makĩgerera mathĩna ta maya kumana na maĩ ma gĩko kũrekererio matherere. Tondũ mbere ĩyo nĩ mahithaga rĩrĩa kwaira rĩ nĩguo mahingũragĩra, no rĩu mahingũragĩra hĩndĩ ciothe na matiramaka ũrĩa mũkuga. Ahingũragĩra sewage ona ndamakaga kana nĩ kũroira na makĩria rĩrĩa kũroira ahingũragĩra nĩgetha mwĩcirie nĩ kĩguũ kĩa mbura. Unfortunately agakora kwaira karũthuthuo gĩagaiki tu, koguo nĩ twa notice nĩ kĩoro gĩtheria ratũikũrũkĩria. Yes, maĩ mahingũrĩrwo heiri marĩ haha rĩũkaga rĩkaingĩra mathiaga mĩciĩ ya andũ na nĩ gĩthũkĩtie nginya mĩciĩ ya andũ kũu mwena ũyũ ũngĩ wa itherero. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkoretwo ĩkĩgathĩka mĩberethi ya kũhũthĩrwo gũthereria maĩ ma gĩko, no onjoria makahũthĩra tũcĩra twao twa mĩkĩra na gũcũngĩrĩra gũthũkia marĩa matũrigicĩirie, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire uni wa watho. Tũrenda maĩ ma sewage mehere haha itũra ritũ completely nĩgetha mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ sewage rĩ ndĩgoke itũra rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ngatho Gĩkunga. Nao andũ matanyihĩire 24 marerĩkana nĩ makuĩte na angĩ matanyihĩire 20 matirĩ maroneka. O nĩ thutha wa mbura nene gũthandana na gũcũngĩrĩria kĩguũ kĩnene rũĩ-inĩ rwa Guadalupe mwena wa Texas ya mũhuro.
Mũiyũro ũyũ wa maĩ ũhobanirie aikari materĩgĩrĩire mũiyũro ũrĩa ũhatĩte indo ciao hamwe na airĩtu 25 arĩa matarĩ maroneka. Atabania arĩa bũrũri-inĩ wa US nĩ marekereirie ndũmĩrĩri ya mũiyũro gĩcigo-inĩ kĩu na marurumĩ marĩa makũrũmanĩrĩra na mbura ĩyo mathaa-inĩ o mothe gwa kahinda ka mathaa merĩ. Nayo thirikari ya President William Ruto nĩ yongereire nditi makĩria harĩ mũbango wa gũtigĩrĩra andũ icagi-inĩ marĩ na thitima. Maya nĩ thutha wa kũrugũria mũbango wa gwĩkĩra thitima mĩena ya Mugwe na Igamba Ng'ombe kũrĩa aheanĩte ciringi mirioni 731. Mũbango-inĩ ũyũ mĩciĩ 7,800 nĩ gũkorwo ikĩgunĩka. Atongoria arĩa manyitĩte mbaru mũbango ũyũ wa thirikari, ũmwe wao arĩ mũmbunge wa Chuka Igamba Ng'ombe Patrick Munene, maugĩte thirikari nĩ ĩkĩrĩte kĩyo gũtigĩrĩra mĩtũrĩre ya aikari aya nĩ na njĩra nene nĩ ũndũ kũhota kũruta biacara ciao hatarĩ na iremithia. Serikali ya William Samoei Ruto amepatia Tharaka Nithi County 731 million shillings ya kuweka stima. Kwa hiyo 731 million shillings tutaweka takriban 7,800 homes hapa Tharaka Nithi. Na kwa sababu Tharaka Nithi iko na 3 constituencies. Hii constituency ya Chuka Igamba Ng'ombe iko na 170 million shillings ya kuweka stima. By the time tumalize hiyo miaka 2 na William Ruto na tumpatie ingine 5, Igamba Ng'ombe lazima ikuwe na stima. Tharaka Nithi lazima ikuwe na stima. Nyumba zote lazima Areta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mũingĩ wa matũra ma Kerarapon kaunti-inĩ ya Kajiado oro ũndũ ũmwe na mathukuru mwena ũyũ nĩ manyotorwo na maĩ. Rĩu wenji wa ndobori ya maĩ mwena ũyũ nĩ wambĩrĩirie. Tabarĩra ĩno ĩgĩkinyanĩrio nĩ thirikari nene kũgerera ministry ya maĩ. Tũra mwandĩki wa mohoro wa Cuka wa Kĩarie aratarĩria. Mũingĩ wa Kerarapon gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo rĩu marorete kwa ũruo thĩna ũrĩa makoretwo marĩ naguo wa wagi wa maĩ matũra-inĩ mao. Ũũ nĩ thutha wa thirikari nene kũgerera kũrĩ ministry ya maĩ kwambĩka wenji wa ndobori ya maĩ mwena ũyũ, na ta ũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ bũrũri-inĩ Ephantus Kĩmũthũ aratarĩria, ĩno no ĩmwe ya mĩtaratara ya gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wanyotorwo na maĩ. Tũyaho ũguo gwĩka project ya borehole ĩteithie enhance maĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kerarapon. Nĩ makoretwo makĩona maĩ kuma Gateway Spring, but bado nĩ mara need more water, na nĩkĩo toka ũcimba borehole. After research ĩronekana haha nĩho hangĩonekana maĩ maingĩ, na maĩ maya nĩ magũthiĩ na mateithie cukuru tondũ kaingĩ borehole icio ciĩkaga kwĩ macukuru. Koguo cukuru nĩkuo iria teno Kerarapon primary nĩkuhota kũheo maĩ for free. Na moso itũra rĩrĩ rĩa Kajiado nĩ twĩkĩte borehole ingĩ nyingĩ. Twĩkĩte borehole Arap Moi primary, twĩkĩte borehole Bulbul primary, twĩkĩte borehole Upper Matasia, na mwena ĩno ĩgĩta Kajiado West nĩ kwĩte several water pans. Koguo tũkoragwo tũkĩaddress ũhoro wa water security in this county o tũkĩroraga bũrũri wothe maũndũ maigĩ ũhoro wa maĩ. Oho Kĩmũthũ nĩ atarĩirie mĩbango ya gũtigĩrĩra ona maĩ marĩa marĩ ndemu-inĩ nĩ maraguna mũingĩ. Ndemu ĩno ndamĩirie ya Gĩthĩria nĩ tũrarĩtie concern ĩno ndokĩte gwitũ, na tũraria na andũ a Athi Water tondũ nĩo mamĩkaga. Na Athi Water nĩ marugire nĩ automate contractor warĩ hau tondũ nĩwe waremirwo nĩ wĩra, na after that marore possibility ya ũrĩa mangĩnagĩra contractor ũngĩ, na kũringana na study ĩrĩa marekĩte nĩ maronire no honekane maĩ mau no matũmĩke bado kinya gwĩka irrigation approximately for 50 acres. Koguo those are some of the possibilities meka research amount ya matũire, na rĩrĩa yuko contractor mwerũ ũkorwo kĩingĩra rĩ nĩ tũgũka na twĩre wananchi. Maya magĩũka rĩrĩ kũrarĩ na mendekithia ma maĩ gũkorwo makĩramatwo nĩ kambuni imwe gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge, ndeto ĩrĩa yonetio nduma to matũra-inĩ amuona mbunge-inĩ ya Kajiado. No nĩ twaregire tondũ kambuni ĩtũ ndĩrahota ona wĩra ũrĩa naguo mũnyiremetwo, na rĩu yoke ĩno yitũ ĩgũkorwo gũtũthũkĩria. Bili hiyo iko imekuja, ila imekuwa na vuta ni kuvute kwa sababu ya pia private sectors ambaye pia wanahisi kana kwamba watakuwa wamefinyiliwa. Haijapitishwa bado, ni kitu ambaye tunaendelea kuiangalia kwa sababu it's a concern that we also need to look into. Mothe kenda wa ikũmi nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wanyotorwo na maĩ hatarĩ ngucanio. Hĩndĩ ya SGR yathondekagwo
mai maria twataga rũĩ-inĩ rũrũ rwitũ nĩ matinirio na makĩanjia gũthiĩ mwena wa Kĩmuka, koguo mai maitũ makĩnyiha mũno na rĩu mai maria tũrakorwo namo matiraiganaga, na rĩu nĩ tũgĩtĩtie ũteithio na twetio ũteithio tũrakĩheo borehole nĩ national government na ni kuongera mai ni andũ aitũ makona mai ma kũigana. Tukapigana kwa sababu maji imekuwa kidogo, na kwa hivyo tuendelea na kushukuru our permanent secretary wa maji ya kwamba hata kwingine kokote wataweza kunufaika. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrarapon, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Ngatho Wacuka wa Kĩarie. Na o rĩrĩ ambunge marang'eng'ana nĩguo kĩgĩna kĩa ũkũria wa matura nĩkĩo NGCDF gĩkĩrwo gatiba-inĩ ga bũrũri a Kenya mathiĩte na mbere na kũmanyita mbaru makiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩteithĩtie na njĩra nene na ti wega kĩeherio kũrĩ ambunge. Mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Narok arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Murutani munene wa thukuru wa sekondari wa Kĩgunyũki John Kupejo augĩte thukuru ũyũ arutwo aingĩ mathomaga na ũteithio wa NGCDF rungu rwa mũmbunge wa Narok irathĩro Ken Kiroku. Nĩ imwe ya cukuru iria iteithĩkĩte mũno nĩ mũbango wa NGCDF kũgerera gwakĩrwo irathi, basarĩ gwĩ ciana na moteithio mangĩ ma mĩthemba na mĩthemba marĩa matũmĩte cukuru ĩno ĩkorwo imwe ya iria ikoretwo ina ciana nyingĩ mũno na ikanyihia rate ya ciana iria ciumaga thukuru nĩyo twĩtaga drop out rate. Na kũgerera bursaries imwe cia ciana iria twĩnacio gũkũ ciumĩte mĩciĩ itarĩ na ũhoti na mĩciĩ na imwe ciao nĩ cia ndigwa, na nĩ ũndũ wa ũguo magakorwo nĩ marategemea mũno ũteithio wa bursaries. Na tũcokeirie mũmbunge witũ wa Narok East Ken Aramati ngatho nĩ gũtũcoheaga kaingĩ bursaries. Kwa mũhano mwaka ũyũ tũraheirwo bursary ya ciringi mirioni 1,245 icio cirahotire kũbenefit ciana hakuhĩ 300 na ciana icio nyingĩ ciacio nĩ cingĩraremirwo na gũthiĩ na mbere na mathomo na ona amwe ao kuma thukuru. Kumana na ũhoro ũyũ nĩ maranyita mbaru itua rĩa ambunge kwenda kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF gĩkĩrwo gatiba-inĩ ya bũrũri. Twĩ mwena ũrĩa wa kuga ndĩkekweherio nĩ ĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba, gũtirĩ mahĩtia mangĩ ĩnamo tiga kwĩrwo ndĩrĩ watho-inĩ, na watho wandĩkagwo nĩ andũ, ũguo no wega tumĩkĩre watho-inĩ nĩguo thiĩ na mbere gũteithia andũ ũrĩa ateithagia. Hii pesa ya wabunge ingie tu kwa wabunge, maana wabunge ndio wanatufanyianga kazi. Akienda kando na hiyo hakuna kazi ambayo tutapata tena ifanyike, maana hawa ndio tuko nao kila wakati na hawa ndio wanatufanyianga kazi wakati wowote. Kwa hivyo heri pesa ya wabunge ikae tu kwa wabunge, maana ndio watatufanyia kazi mzuri. Aikari kuma gũkũ Narok maugĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩkĩo gĩkinyagĩra mũingĩ na njĩra ya naihenya, kuona mbunge marĩ hakuhĩ na mũingĩ. Nashukuru wenye wabunge walifanya kazi kuweza kusindikiza hii maneno ya CDF ingie kwa katiba. CDF inasaidia watoto mayatima, wanapata basari, mashule mingi. CDF ndio wanunulie magari, hata ukiangalia shule mingi Kenya mzima ni CDF, wabunge ndio wanafanya hiyo kazi kulingana na wenye wanaweza. Inatusaidia sana kwa ajili gavana yeye anasimamia tuseme kama constituency 6 ama 7, naye bunge akipewa hiyo 120 million ama 130 inasaidia sana wananchi kwa constituency. Handũ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Ngatho Wanyũike wa Mbũgua. Na thutha wa itinga rĩa macani rĩa Ndarugũ Gatũndũ ya mũhuro gũkorwo rĩrĩ rungu rwa rũgamĩrĩri wa itinga rĩa Theta mĩaka mĩingĩ, rĩu wendia wa shares kũrĩ arĩmi nĩ ũrĩkĩtie kũhingũrwo, ũndũ ũrĩa ũkũhotithia arĩmi kuona faida makĩria. Rĩanĩrĩra rĩheanĩtwo hĩndĩ ya mũcemanio wa mwanya ũrĩa ũtabanĩirio itinga-inĩ rĩa macani rĩa Theta, na kũrĩ ikinya rĩa kũrehe directors kĩũmbe kũrũgamĩrĩra ũrĩmi wa macani rĩkũmithĩtio, arĩmi makiuga matikwenda ũrĩmi wao ũthogwo, ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro Werũ wa Mwangi aratarĩria. Arĩmi a macani kuma matinga ma Theta na Ndarugũ Gatũndũ ya mũhuro marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa ũtongoria wa matinga maya merĩ kwanjĩrĩria mĩhang'o ya kũmenderia shares cia itinga rĩa Ndarugũ rĩrĩa kwa mĩaka mĩingĩ rĩkoretwo rĩrĩ rungu rwa itinga rĩa Theta. Tũgwĩtĩtwo tũke twĩrwo ũhoro wa shares na kumona andũ mekwenda kũbinga
no ngarigwo atiriri mbeca iratathi ta riri riakwa ri twatinitio tanie ndatinitio 12,000 na 730 mbeca icio kuri mundu watinirio no muthi uyu ndariko ni akuire ingikirega hatia cia kuheo cia die mundu atanakua na thina ono horozi wa gukorwo ati itinga riria ria Ndarugu niririkaga micemanio general meeting iria ikaritie riri kana rikarugamirwo na director mari rika uhoro ucio nduma na hatire no horo wina thina ucio maundu macio mothe tondu ucio ni wendi wa mundu wothe itinga ria kwa rikirugamia na agakorwo ati ni araigua itinga riu ni riratwarithio horo ucio na mbere muikariri giti wa itinga ria Theta Charles Wanyoike augite ikinya riri rikinyanirio niguo gutigirira arimi othe aria marengirwo mbeca na angi makiriha ngombo cia muigana wa ciringi milioni 60 cia kwanjĩrĩria itinga rĩa Ndarugu nĩ magunĩka na njĩra ya kũheo dividends. Gĩtũmi gitu kinene ni kurugamia arĩmi aitũ na nigetha mahote kwĩrũgamia na nĩ wega kũmenya ti factory iratigana na hau nĩ ndĩrasisitiza mũno ti factory iratigana nĩ shareholding ya Ndarugu tureka na nĩyo twetĩkĩrio nĩ arĩmi ũmũthĩ tuhitukie uhoro wa murimi wothe aheo shares augite arimi othe na atongoria ni mareganite na riendekithia ria kurehe directors kiumbe matinga-ini akiuga ati mihango yothe ya kuramata cai gutelefoni atongoria ria mathuritwo ni arimi agathina kadu mehometa wa independent directors marehirwo macani-ini na nĩ tũraigua arĩ njama ya gũkorwo ĩkĩhereria ũhoro wa ũramati wa macani kuma kwĩ mũndũ ũrĩa we mwene mũrĩmi na kuoneka atĩ kĩhoto nĩ gĩkĩka nĩ gũtigĩrĩra mũrĩmi ũrĩa we ũthiaga macani-inĩ agatua na ũrĩa ũhandĩte macani mũkũria ũcio we mwene erũgamĩrĩre macani make. Arĩmi magĩkĩra mũkonde mũbango wa kũmahe shares cia itinga rĩa Ndarugu maugĩte nĩ mekũgunĩka na njĩra nene na mone umithio wa ũrĩmi wao. Aca ithuĩ tũremire twarega gũtirĩ direct ũbatiĩ kũrehwo gũkũ independent tiga arĩa twĩthurĩire. Tũrĩ ta arĩmi nĩ tũroria thirikari ĩhote gũtũhereria magoti mamwe tondũ twĩna magoti maingĩ mũno. Rĩu arĩmi maugĩte nĩ magũkorwo makĩona umithio wa wĩra wao thutha wa kwĩgwatĩra shares cia itinga rĩa Ndarugu. Ngiribotera Inooro TV kuma Mũndoro Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Hĩndĩ ya kũrugũria society ya ũrĩmi mwena wa Naikuru, Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe augĩte bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa irio kwa mũhiano ta mũcere, mwere, mbembe oro hamwe na maguta ma bariki, na kwa ũguo andũ kĩũmbe mabatiĩ gũkombora mĩgũnda na kũhanda irio ngũrani nĩguo kũhota kũhũrana na ũnyihu ũyũ. Honge ngũrani cia kũramata ũrĩmi wa mĩmera nĩ cirekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ kũrĩa rũhonge rwa icukĩro cia meri rũhotanĩte iheo 11. Igongona rĩrĩ rĩraragĩrĩria ũrĩmi mũbacĩrĩre na ũhũri wa biacara. This is where we want to go with the private sector. We invite them to partner with us in locally growing food and export crops that are critical for our food security and export earnings. We invite them to work with us by leasing the large tracts of government-owned land that is lying idle or is underutilized, from ADC farms to government institutions-owned land in the prison services, etc. We have been competing for over 25 years in Matters Show. We don't even call ourselves an exhibitor. We are stakeholders in this thing. We've invested. You see, we have even a permanent stand. It makes me feel very, very happy because we have never achieved this record. We entered in all the classes and we won in all the classes. It is something that is a milestone. Last year we did well, and this year we beat our performance of last year. Nayo bodi ya urugamiriri wa thibitari wa Nairobi ni ikanite ati utongoria wa thibitari uyu ni ucenjanitie moko ndeto iria ikoretwo ikinyagio nenda-ini cio kinyaniria iria ikoretwo ikionania ati Herman Manyora niwe utuikite muikariri giti mwena wa Naivasha kuria marutite ndumiriri yao thutha wa kugia na giikaro. Ndagitari Basri Onyambo muikariri giti wa bodi eno augite gutire mogaruruku mahanikite na kuga ni igeria ria gicunje kia andu marenda kuhitithia muingi undu uria augite ni uramarehera kiagago. Munini wake Samson Kinyanjui augite mageria ma gikundi giki kuhagorania urugamiriri wa bodi eno iria iramataga thibitari yo matigukinyanira, akiuga ni mehandete wega gutigirira muingi uria uramatha motungata ma urigiti ni wa mamukira. All official information regarding the Kenya Hospital Association and the Nairobi Hospital will come from the company secretary and the chief executive officer.
All other information is not reliable, or directly from me as the chairman. So if there is any, and the company secretary is right here with us, and the chief executive officer of the hospital is right here with us. We will take the necessary steps in line with our instruments of power, including the code of conduct, the board charter, the articles of association, and discipline firmly, and I say firmly, any individual who wants to take advantage of the institution, disrupt the services that we render, and if it means taking even legal actions to individuals in their personal capacity, we will not relent. Thaa mugwanja na ndagika 48 twambe tuikirio hanini no ndugathie kuraya ya mtu acokereria na mohoro mangi maingi. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip. Starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory. Kabuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigira order yaku tugaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wafici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utirerio horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Athia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera twacokereria na riu tuingire iharo-ini kuria irafu ithatu cia gonya rungu rwa gikundi kia Rugby Reform Caucus ni ciete kiama gia kuramata gonya guku bururi-ini mukana wa thiko ithano kuheana riboti ya uria gikoretwo gikihuthira mbeca cia gutwarithia na mbere mihango ya muthako uyu guku bururi-ini. Makiaria kiharo-ini kia muthako wa gonya guku Nairobi, timu cia Moi University, Asonist, RFS, Gong Warriors, Rugby Club na Meru Rugby Football Club ni cirotete kiama gia KRU kumana na kiria maugite ni wagi wa waragania hari kuramata kigina gia kurugamirira mihango ya muthako uyu. Irafu ici ciaritie thutha wa muthurimi wa mahuthiro ma mbeca cia muingi kuonania kiama giki gitikoretwo gikihuthira mbeca ciakio uria kwagiriire, gigicukirwo uhuthiri moru wa mbeca cia kuramata timu cia bururi oro hamwe na ligi nene ya muthako uyu. This is not about politics.
but it's about principle. We therefore call upon all like-minded clubs and affiliates to join us in this legitimate demand for accountability. This is not a rebellion, it's a rescue mission for the good of Kenyan rugby. Should our demand be ignored, we shall reconvene to determine and take further action as necessary. We are demanding that the KRU CEO facilitate access to the requested financial records by Wednesday, 9th July 2025, and provide a written response to each individual club no later than this date. In the Kenya Rugby Union, as a player, it's like I have nothing that rewards me for giving it my all to the game. Because if you look at a player, you give your all to the game, but at the long run, you are rewarded with nothing. There's nothing as a player that you get, and all your life you've given it to the game. And the people who are supposed to help us are ignoring us right now. Nayo timu ya iretu ya Kenya a muthako wa volleyball ya athaki aria mari wathe wa maguru nirajiriria kampeni cia mbitika ici na kuguru kuru thutha wao kuhotwo na seti 3 kwa noti ni timu ya bururi wa Rwanda. Rwanda iragire seti cia point 25 gwa point 16, 25 gwa point 15 na 25 gwa point 9. Ede ona kuri oguo Kenya no irahotire kugata tigiti wa guthie mbitika-ini ici cia gikiro gia thi ngima kuona de guthaka ngucanio ingi kurumirira kwiyeheria gwa timu ya bururi wa Nigeria ndagika-ini cia muthia. Naguo mwena wa arume ari ngucanio ya mbere ya kuhingura mbitika ici timu ya Misiri irahotire timu ya South Africa na seti 3 kwa noti, na ngucanio ici ni irathie na mbere umuthi kuria ciraingira muthenya wa keri. Uria urari mugwemi wa kirafu kia Liverpool na timu ya bururi wa Liverpool Diogo Jota arathikwo muthi thaa 10 cia hwaini itura-ini ria Godma bururi-ini wa Portugal. Na Jota na muru wa nyina Adel Silva makuire wa kana kiumia giki mutino-ini wa farafara bururi-ini wa Spain riria akihikania na guthara mathaa niguo anyite meri ya gucoka bururi wa Ngeretha kugwatana na runake mehariri-ini ma kimera giukite. Hau ni hoto gwikirira gaturumo mutamburuko witu wa Inoro Miaraho. Ni ngatho kuri we watwirorera ona makiria ri othe makinyaniria mutamburuko uyu wa Inoro Miaraho. Ngatho cia mwanya muno makiria gukwendithiria miaraho miega na heho ni nene muno makiria kwanyu ndi uria kuhana na wega o mundu agikire kindu gya kumumenyerera. Ngiria kwendeteka gitonga wa boy ni ngatho.